Mwĩroreri wa Inooro TV, ndĩ gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Igegania Level 4, na gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, na rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrokire kuoneka mũtino mũru mũno mwena wa Gakoe, ũrĩa ũkorirwo ũgĩkuruhania ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa ĩgũkuĩte ciana cia mathukuru matiganĩte iria cigũkoretwo cigĩthiĩ rũcinĩ mũthenya, cigĩthiĩ thukuru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ciagĩkorwo cigĩkĩgurara thĩinĩ wa mũtino ũcio. Na rĩrĩa mũtino ũcio ũkorirwo ũkĩhanĩka, ciana icio cikorirwo cikĩrehwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Igegania Level 4. Na haha ndĩna ũmwe wa mũruti wa wĩra wa thibitarĩ ĩno, ũrĩa ũgũkorwo agĩtwĩra ũrĩa makorirwo magĩtangĩkĩra ciana ici. Twanjĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, no twĩre mwamũkĩrire ciana cigana na ũrĩa mũmateithirie. Hama rĩtwa njĩtagwo Caroline Mũkami, thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Igegania, ndĩ ngoragwo gũkũ thibitarĩ ya Igegania, na nĩ tũkoretwo tũkĩamũkĩra ciana 15 arĩa mambire gũkinya on time, no ciana ithano nĩ tũmatũmire Thika tondũ mauma critical, na andũ acio makũhũrĩtwo gĩthũri na mũtwe na kũgũrũ, no mũno mũno nĩ kunĩkanga. Tũkorwo tũkĩaranĩria na mwanake ũngĩ ũrĩa ũkorirwo e thĩinĩ wa ngari ĩyo ĩkorirwo ĩgĩka mũtino rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha akorwo agĩtwĩra nĩkĩ gĩkorirwo gĩgĩthiĩ na mbere. Haya, ngũthiaga wĩra wa gũtwara iria Kanyoni, na nĩ ngũkuĩtwo ngari-inĩ ĩyo kwĩ rũcinĩ kĩndũ thinacara na nuthu. Mũtino ũcio wanĩkire, haya, ngari, kwĩna ngari ĩmwe ĩkũhĩtũkĩte, rĩu cigũgeragia gũteng'erania ĩrĩ gũtũkuĩte, ĩgũgeragia gũteng'era na ĩrĩa ĩ mbere itũ. Twakinya akũhũra kona tũtakinyĩte ndiko, ngari ĩyo agĩthiĩ kũhũra kona, ndereba yaremwo kũhũra kona, ngari ĩkata yaikũrũka nginya ngurumo. Cukuru ya Ndiko, cukuru ya Heka Hebeta, he Kĩanguno na Kĩanguno Secondary na Kĩanguno Primary School, ĩrĩa yuma na makĩria ma ciana 18 iria cionire mũtino Nissan ĩyo yagaragara kũrĩa kĩanda macani-inĩ. Ciana icio nĩ igĩire na nguraro njũru mũno, iria tũhotire gũkorwo tũnyitanĩire na thibitarĩ wa Igegania. Tuoka gũkũ Igegania, twakora ndagĩtarĩ already nĩ mekwaratĩtwo, koguo matuĩka a gũtangĩkĩrwo haraka mũno. Arĩa makorirwo mena ikĩro, mena nguraro ikĩrĩte ikĩro ya gũthondekerwo gũkũ thibitarĩ wa Igegania Level 4 Hospital, nĩ matwarirwo Thika Level 5 Hospital, na angĩ matwarwo Gatundu Level 5 Hospital. Na Mwĩroreri wa Inooro TV, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, na nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo, tũgĩkorwo tũgĩkĩrora ciana iria cigĩkorirwo cigĩtũmwo thibitarĩ-inĩ ya Gatũndũ na thibitarĩ-inĩ ya Thika, ũrĩa cigũkorwo cigĩka, na kana nĩ cigũgĩkorwo cigĩkĩrekererio gũkiuga nĩ gũgĩkinya mathaa mangĩ ma mũthenya, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩcoka na riboti ndikĩru makĩria kuma gũkũ Gatũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.